nĩ mũrata wa Ngai TV. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa ndĩnyihĩtie mũno Ngai wa igũrũ, ngĩhoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ngai wa maithe maitũ nĩ ndagwĩtigĩra. We nĩwe ũbangaga wĩra, we nĩwe ũbangaga mĩthenya, we nĩwe ũkinyanagĩria mahinda na mathaa. Ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra ona atĩa. Ũtatũranĩte hamwe na ithuĩ na ũtakoretwo wĩ Ngai witũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai, na ndahoya ũhe gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ waku, kĩgongona-inĩ gĩaku, ona kũrĩ andũ aku arĩa arĩ wĩra wa moko maku. Njiguĩrĩra tha Mwathani nĩ tondũ wĩ mũtheru. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ĩtĩkĩra thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩtherie na yamũre, tondũ ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Mũcukani ndangĩtiria thakame ĩno, tondũ nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Mĩrĩ ĩno itũ mĩthambie no mĩtherie na thakame theru ya Gatũrũme, nĩgetha tũgacĩre na tũikare tũrĩ atheru kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega, tondũ ti itherũ nĩ wetĩkĩra gũtũhe ihinda rĩngĩ, o no korwo nĩ ithaa rĩmwe kana nĩ ndagĩka ĩmwe nĩ thengiũ, gũkorwo tũhete ndagĩka ĩno gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengiũ, nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ aya ũtuĩte itugĩ cia wĩra waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ngai na tondũ twĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ, tũteithie tũhĩtũke kĩgeranio. Ndũkareke twage kũingĩra ngari-inĩ iria ciĩ citũ, ndũkareke twage gũkindĩria kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩ gitũ, ndũkareke Ngai kĩgongona kĩama torĩa warĩtie na iroto na cioneki, tũrũre tũgĩetha ngari ya kũingĩra. Ndũkareke tume kũrĩa kũrĩ ũtugi waku, ndũkareke tume kũrĩa kũrĩ wega waku. Jehova, tũthiĩ nja ya mahoya, tũthiĩ nja ya itũra, ona tũthiĩ nja ya bũrũri tũgathĩnĩke. Ngai waria na mũgambo mũnene, andũ aya maikare thĩinĩ wa harĩa marĩ nyũmba, maikare thĩinĩ wa kiugo gĩaku, maikare thĩinĩ wa mahoya-inĩ, na matikagage ngari iria irĩ nja ũrĩa cigana. Na tondũ wĩ Ngai na nĩ ũguũragia maũndũ marĩa ũrenda kũguũrĩria andũ aku, ndũkae kũhitha ndundu ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Jehova, kũrĩa ũgũtũkania nĩ tũgũkanĩka, kũrĩa ũgũtũgereria nĩ tũkũgera. No nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ Ngai witũ. No ndagũthaitha ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ Saitani. Ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ maũndũ ma thĩ. Ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ ikeno cia thĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩama, twĩ moko-inĩ maku. Twĩ moko-inĩ maku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũigua tha. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesũ kĩgongona kĩama. Nĩ ndakwambararia mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Wĩ Ngai ti itherũ, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku, na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mahinda-inĩ mothe. Rwa mbara ciakwa ciothe no hotane,
tumahituke kigeranio giaku Ngai ndukareke ngwe kigeranio tondu kigeranio ni gikugeranio na gigukorwo gigia kugeria andu aya atheru gigukorwo gigia kugeria andu aya uthurite angi ni mekugwa igeranio ni tondu wa miri no angi ni mekugwa igeranio ni tondu wa finance angi ni mekugwa igeranio ni tondu wa maundu matiganite ma micii yao no ndathaithanira ngoro cia thuria na atumia Jehova kugwa kigerio ni kuhingiririo nja ya itura na riu Ngai ni toi ni kuri na wira murito urutikite theinie witu ndukae kuriganirwo ni ithuĩ Mwathani ndukae kureka tugwe kigeranio ona kiriku hema-ini irabatarania andu mahitukite kigeranio no twirite tutonye theine wa hema Ngai wakwa Mwathani wakwa ndukareke athuria na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aria mari akigongona gia Theophilus Church aria mari akigongona gia Theophilus TV Jehova ndukareke hagio no mwoko gwa kigeranio ni tondu we witagwo Ngai ni ndanyiha muno ona ni ndukareke ngwe kigeranio ona ndungata yaku Reverend Rachel ndukareke ngwe kigeranio ona aria turutaga wira nao ndukareke magwe kigeranio Ngai wakwa Mwathani wakwa mundu wothe wanatukundia tumai riria tunyotie mundu wothe wanaturia irua kahoera wira uyu na akauthaithanirira ndukareke andu aku magwe kigeranio ni thengiu ni tondu ndu ni unjaririe meciria-ini na ngoro-ini no kamaria cioneki-ini ona iroto-ini ni wega ni kukinyaniria ngorwo ngiuthaithanirira ni thengiu Jesu kigongona kiama ni thengiu we Murungu uri tha we Murungu uri hinya ndakuhoya ndukareke andu moime ngari-ini iria mari theinie wayo wanjira ngari ni nyingi ikwarwo mitaranda na ni ikuhenereria andu aingi na kuri andu mekuma ngari iria ciao mathie ngari-ini cia geni na ate iguthie kumaitirira kianda-ini kundu ngurumo-ini na tondu wi Ngai ndaguthaitha muriithi mwega ungijigua na ingitikirika maitho-ini ma kigongona giaku githeru witikire kirindi giki Mwathani kuria tumite nakio ni kuraihu na kuria twerekeire ni kuraihu muno makiria ni rugendo ruraihu muno ruria twihariirie guthii ndukareke hagio no mwoko gwa kigerio wanjira kuri na maroho maingi muno mehithite matari mareguria na tondu ni uguragia tutigithukanie na magongona mothe ma Saitani tutigithukanie na maroho mothe mehithite roho wa waganu wihithite thiini wa miri-ini ino itu Ngai uruturure tu no turekere ni tondu ni uritha roho wa wara wihithite miri-ini ino itu Ngai weherie ni tondu ni uri hinya no hoti na ni tuherete Ngai ndahoera thuria ya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi ndamanengera na moko-ini maku Ngai we urithagia ngoro cia andu aku rithia ngoro ici citu we urithagia miri ya andu aku Ngai mirithie no mithambio mitherie na thakame ya gaturume itwike kuna hekalu yaku Ngai we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga we Ngai uikarire giti gia tha we Ngai uikarire giti gia uthingu ni ndanyiha muno Mwathani ndaguthaitha Ngai muigua tho tuigwirire tha igwirira thuria ya tha na atumia aya maigwirire tha Mwathani igwirira anake aya tha na iritu aya Ngai ndukareke hagio no mote kuhituka kigeranio kiria gigiaku we Ngai utacenjagia wanjira irima ni nyingi iria tukwambata mikuruko no twihaririirie guikuruka no miambatire-ini ya kirima Ngai wakwa Mwathani wakwa ati niho ingi megutenderuka magwe niho ingi mekuma wega-ini waku na waria mekumira magithie kumira makore mohetio ni ngari cia matatu ngari tiganite na mundu ni guthura arathura ngari iria arenda Ngai tondu wi Ngai tuigwirire tha ureke tuingire kigongona-ini giaku ureke tuingire utugi-ini waku wanjira ingi ni megukenio ni thahabu na fedha aingi ni megukenio ni ugemu wa ngari no wanjira ni ugemu wa muhuro wa riua uri uthiraga no ugemu wa kiugo giaku ndwicenjia kana ugaruruke wewe Ngai muriithi mwega
Ngai wakwa mwathani wakwa twaiga moko-inĩ maku ndahoya kuiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtherio nĩwe Ngai ndahoya kũheo ihinda rĩngĩ ũtungata-inĩ ũyũ mwathani ndukareke nyume nja ya kĩgongona kana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moime nja ya kĩgongona ndukareke tume nja ya kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndukareke tume wega-inĩ waku we mũrĩithi mwega na wale othe matuoheirie o makano-inĩ maitũ Jehova tuhotanĩre kũrĩ thũ cia wĩra waku tuhotanĩre kũrĩ thũ cia kiugo gĩaku tuhotanĩre kũrĩ thũ cia wĩra ũyũ waku tuhotanĩre we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha tuhotanĩre we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi nĩ kũrĩ na mawĩra maingĩ ma waganu maharĩrĩirio nĩ kũrĩ na magongona maingĩ marutĩtwo ona mwaka-inĩ wa 2024 no Jehova kĩgeranio kĩrĩa twĩ thĩinĩ wakĩo tũmatũhĩtũke ndukareke ngwe kĩgeranio gĩaku Ngai ndukareke ngwe wĩra-inĩ waku mwathani ndukareke andũ aya magwe kĩgeranio-inĩ gĩaku Jehova ndukareke andũ aya matenderũke magwe tondũ kĩgeranio nĩ kĩgeranio nĩ kĩharĩrĩku no tondũ wĩ mũigua tha iguĩrĩra ngoro citũ tha iguĩrĩra meciria maitũ tha Mũrungu ũrĩ thayũ iguĩrĩra mĩĩrĩ ĩno itũ tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka ndahoya kũhithwo mũno nĩwe mũrĩithi mwega ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma ndahoya kĩgongona gĩkĩ kĩhithwo nĩwe we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru Ngai wakwa mwathani wakwa na arĩa mangĩthugundĩra ũru kĩgongona nĩo marethugundĩra ũru mathire Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndĩ moko-inĩ maku Ngai ndĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega aya me moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa ma waririe na arutwo aku ũkĩmera nĩ wamatua arata ndũrĩ ũndũ ũkũmahithĩrĩra reke andũ aya tũtuĩke arata wĩra-inĩ waku mwathani gũtikagĩe ndundu igũthio ciage kũmenyeka rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo reke andũ aya matuĩke arata mũrĩithi mwega moimbũrĩrwo na merwo maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ wa kũigua igue mwathani wa kũnyita nyite Jehova wa gũkararia tondũ na akararia no aingĩ ona andũ arĩa metuaga nĩ moĩ nyũmba ĩno ya ũthamaki no aingĩ Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma ũtwarane hamwe na andũ aku na ndũkamatiganĩrie na arĩa megũkararia makararie arĩa mekuma njĩra-inĩ ciaku Ngai nĩo ndanyitĩrĩra ngoro ciao tondũ wendi witũ nĩ maikare njĩra-inĩ ciaku no arĩa mekũrutwo nĩ mĩago ya thĩ Jehova Ngai mahonokie no mathare arĩa maharĩrĩirio marutwo nĩ itindo cia thĩ Jehova Ngai marute itindo-inĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa wanjĩra mĩtego nĩ mĩingĩ na kĩgeranio nĩ kĩnene Ngai nĩ twĩharĩirie gũgũtũgĩria na gũgũkenia mũno rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Saitani arĩa harĩrĩirie kũhurunja matiĩhurunjĩka arĩa harĩrĩirie kwananga matikwanangĩka no ndagũthaitha ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ũreke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku Ngai ũreke tũhĩtũke wĩra-inĩ waku mũrĩithi mwega ũreke tũtwarane hamwe nawe nĩ tondũ nĩ tũkwendete Ngai ithuĩ tũtikũgwa kĩgeranio na kĩrĩkũ tũtikũgwa kĩgeranio ona kĩrĩkũ mwathani nĩ tũkũhĩtũka tondũ nĩ ũgũtũteithia nĩ tũkũhĩtũka nĩ tondũ nĩ ũgũtũhotithia wanjĩra ihinda nĩ ikinyu andũ maingĩre hema-inĩ matonye thĩinĩ gatagatĩ no nĩ kũrĩ na kĩgeranio mĩrango-inĩ nĩ kũrĩ na kĩgeranio rĩingĩrĩro-inĩ Jehova Ngai igua tha no tũhe ũũgĩ na ũmenyo no tũhe ũtaũku waku ũtũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku Jehova ũtũhe ũmenyo wa kiugo gĩaku no tũrekere ũhũthũ witũ tũrekere mawaganu maitũ tũthambie no tũtherie Ngai wa igũrũ nĩ tondũ tũtikinyanĩrĩtie ithimi no nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo we mũrĩithi wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ ndeiga moko-inĩ maku ndeiga moko-inĩ maku Ngai ndeiga moko-inĩ maku mũrĩithi mwega ndeiga kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku ndeiga kanitha waku moko-inĩ maku wanjĩra wĩ kĩgeranio-inĩ wanjĩra twĩ kĩgeranio-inĩ wanjĩra andũ aku me kĩgeranio-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrenda kũingĩria andũ hema-inĩ necoke hingwo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga
ndahoya gutongorio niwe riu kuma riu guthie na mbere ndongoria riwe Ngai ndeithia riwe Mwathani thaitira riwe Ngai tongoria thuria na atumia na anake na airĩtu Mwathani ona ciana nyinyi matongoria riwe Ngai mathaitĩre riwe Ngai Jehova marũwĩrĩre maũndũ-inĩ mothe twi moko-inĩ maku Mwathani tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme twi moko-inĩ maku Ngai tũrĩ ũtungata-inĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus ndiramenya nĩ kĩgeranio kĩnene nĩ ruo rũnene nĩ kĩeha kĩnene no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ tondu wĩra waku nĩ mũtheru kiugo gĩaku nĩ gĩtheru njĩra ciaku nĩ theru ũhotani waku nĩ mũingĩ ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie cioneki-inĩ na iroto-inĩ iria warĩtie kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nĩ tondũ nĩkĩo kĩrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Hallelujah. Ngeithi nyingĩ kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku mahoya mau mahĩtũkĩte ma o mweri. Ihinda-inĩ rĩrĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra mahoya ma mweri 6 mweri wa 2 mwaka-inĩ ũyũ. Gũka gwaku nĩ gũgakenererwo mũno. Tugakorwo tũgĩtongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ na muoroto wa mahoya maya nĩ kũigua mũgambo wa Ngai. Ũgĩũka itũũra rĩa Njatha-inĩ umĩte na mwena wa rũgongo na mwena wa kĩanda woka nĩ ũkaigĩrwo wĩ Marũrũi Northern Bypass uge ũigĩrwo Ngomongo na hau Ngomongo hena Garana Energies bara ĩyo nĩyo ũkwambata nayo ĩkũrehe nginya kanitha-inĩ wa Theophilus Church. Ona o ũndũ ũmwe umĩte na mwena wa rũgongo ona umĩte na mwena wa taũni ũkahaimba ngari ũigĩrwo Gĩthũrai 45 na woe tuk-tuk ĩgakũrehe o mũrango-inĩ wa kanitha. Gũka gwaku nĩ gũgakenererwo mũno. Ngai akũrathime. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Thĩinĩ wa Thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio.
nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma lala salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndakwambararia tondũ wĩ Ngai, ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ mũnene na wĩ mũthamaki wa thamaki. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, na we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Watũũrire na Isiraeli werũ-inĩ kuma ũkombo-inĩ, ũkĩmarĩithia nĩ tondũ nĩ wamendete, ũkĩmatuga nĩ tondũ nĩ wamendete. Niĩ na niĩ rũcinĩ rũrũ ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku, ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa tha ciaku, ndakũnenehia nĩ tondũ wa ũnene waku. Nĩ ndagũcokeria ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro ĩno yakwa, ndagũcokeria ngatho ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku. Na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We nĩwe ngũtũũrĩra na nĩwe ngũtũũra njugĩte wĩ mũtheru. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ tondũ wa hinya na ũtorania waku. Nĩ ũtoretie thĩ ĩno na ũgatoria matu-inĩ nĩ tondũ wa ũthamaki waku, tondũ nĩ wa gũkũ thĩ guothe na kũu matu-inĩ. Ndaimono itirĩ kanya ingĩona ga gũthamaka. Saitani ndarĩ kĩndũ angĩona nĩ tondũ nĩ mũici na nĩ mũragani. Ndarĩ ũndũ atariĩ na ndarĩ ũndũ ahana, na ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩkĩra andũ. Rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Ndatigithũkania andũ aya na roho wa kũhenio nĩ Saitani. Twetigithũkania na roho wothe wa kwanangwo nĩ ndaimono. Twetigithũkania na roho wothe wa ndamathia. Twetigithũkania na roho wothe wa mũcukani. Saitani ndarĩ na hinya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Saitani ndarĩ na hinya mĩciĩ-inĩ itũ. Saitani ndũrĩ na hinya mawĩra-inĩ maitũ. Saitani ndũrĩ na hinya riumagarĩro-inĩ ritũ na ihũndũkĩro-inĩ ritũ.
tũrĩ agitĩre nĩ thakame theru ya Gatũrũme, tũrĩ atherie nĩ thakame theru ya Gatũrũme, tũrĩ irigĩre na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki nĩkĩo twakũinamĩrĩra na tũiga wĩ mũtheru. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ mũrĩithi mwega, tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno, arĩa maranjĩrorera na arĩa marathikĩrĩria marĩ kwao mĩciĩ me guoko-inĩ gwaku. Ndetĩkia wĩ Ngai ũhotanaga. Rũcinĩ rũrũ twainamĩrĩria mothiũ maitũ tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. We Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, tuoiga wĩ mũtheru. We Ngai ũrĩithagia andũ aku, tuoiga wĩ mũtheru. Twahoya gũtherio nĩwe na thakame ĩno ya Gatũrũme, ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani na ĩgetigĩrwo nĩ Ndamathia, neno ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani. Igũrũ rĩothe nĩ rĩa confirmire na rĩkiuga nĩ tũrĩtoragia Ndamathia na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Nĩ tũrĩtoragia Ndamathia na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Ũguo nĩ tũmenyete wĩ Ngai na nĩ menyete wĩ mũtheru Ngai. Ndakwambararia rũcinĩ rũrũ Ngai ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũhotani waku. Ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno iria ũrekereirie kĩgongona-inĩ. Nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ tondũ kwanarũo mbara na ũkahotana. Nĩ thengio mũrĩithi mwega tondũ wanatũtongoria na ũgakorwo ũrĩ Ngai witũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama tondũ mĩĩrĩ ĩno ona yanakorwo na ruo na ũgathengia ruo ũkamĩhonia. Ũguo ti itherũ nĩ tuonete we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndakwambararia rũcinĩ rũrũ Mwathani, ndakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndakũnenehia mũno igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marũgamaga mwanya-inĩ ndagĩka na ithaa na mũthenya na matukũ na mĩeri ona mĩaka. Matarĩ manoga na matarĩ mairio ngoro nĩ kĩgongona gĩkĩ, ona matarĩ maga thayũ nĩ kĩgongona gĩkĩ, ona matarĩ manoga mũrĩithi mwega. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu Jehova aya ũthurĩte na ũkamũra mahinda ma marigĩrĩrio. Ũmathurĩte na ũkamehokera kĩgongona gĩkĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ aitũ, arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa ũthurĩte na ũkamũra na ũgatua itugĩ me guoko-inĩ gwaku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ndamaiga harĩwe mũrĩithi mwega. Ona Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ahoire arĩa marĩ ake, akiuga ndakũhoya matũragie no maikaragie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na niĩ ndakũhoya ũikarie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana aya itugĩ cia wĩra waku, arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ kĩbetha na kĩmahoya nĩ aku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we nĩwe ũmoĩ, maikaragie no magitagĩre no mamenyagĩrĩre. Twaranaga nao mũthenya na ũtukũ nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Jehova mũrĩithi mwega marĩithie. Jehova Ngai wa igũrũ maririkane. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya marĩ na maruo nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno ĩrwaraga. Ndaria kũhona igũrũ rĩao arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, arĩa mohetwo nĩ ndaimono rũcinĩ rũrũ ndoiga nĩ mohorwo, arĩa maranyarirwo nĩ Saitani. Jehova Jire, ndaria thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Ndwari na mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitĩte andũ aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndamĩthengia na ndamĩnina biũ. Nĩ ũrĩ ũhoti mũnene ũrĩa ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhotani ũrĩa ũhotanaga naguo. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ti itherũ we wĩ mũrĩithi mwega. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakũgoca, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Nĩ ndagũtũgĩria mũno na ndagwĩtigĩra mũno, we Ngai witũ, we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Rũwĩrĩra wĩra ũyũ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Rũwĩrĩra wĩra ũyũ wa Theophilus Media Limited. Rũwĩrĩra na ũhotanĩre kanitha waku wa Theophilus Church.
uyu ni murata guo mumenyerere ni tondu wa ndugu iria muri nayo na ndugu iria mwaturite nayo riria Jesu Kristo wahunjagia muhuro wa riua. Riu uhunjagia umite kaburi ni wi muthamaki. Riria wokite no nabii ni watutigiire guo no kiutigira atumwo. Jesu kigongona kiama no kihanda kanitha mutheru moko-ini ma atumwo. No kiuga gitina-ini gia atumwo na nabii ni ho horo riumaga na ni ho rionekaga. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ritwa ria Jesu witu rirotugira muno. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Kanitha uyu ndauiga moko-ini maku Theophilus Church. Ndahanda mbeu njega ya utumwo na unabii. Ndahanda mbeu ya urutani kigongona-ini giki. Theophilus Media Limited moko-ini maku. Ndameirigira na ruirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru na thakame ya Jesu Kristo. Ici ni ituge igire Ngai kigongona kia matu-ini. Iria irothireirio ni thi no yothe na irothireirio ni andu aku. Tuhe ugi no menyo no tauku Ngai kigongona kia matu-ini. Na ndukanareke fashanie wira uyu ni tondu wa thi no ri etari no ri hana. Ndukanareke njage gutirira wira waku ni tondu wi mutheru na wi muthingu. Naguo ugi no tauku wa maundu niguo ndeitiria kigongona-ini giki. Na niguo ndeitiria thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Aria mohetwo ni mohorwo, aria maranyamarika ni manyamarurwo. Aria hinyaru ni mekirwo hinya, ona aria maratangika Ngai kigongona kiama ni wa maririkana. Aria mahurunjitwo Jehova macokaniririe. Aria maharaganitio Jehova ni tukumacokaniriria. Moko maku ni mega na ni matheru. Guoko gwaku kwi hinya ti kuonju we Ngai wa iguru. Ni kuoi kuhonokania magerio-ini ma mithemba yothe. Ni thengio Ngai. Ni kuri andu mari na maruo ni tondu wa indo ciao matunyitwo macokerie Mwathani. Ni kuri andu mari na mathiri manene turihire mathiri muriithi mwega ni tondu we niwe Ngai witu. Tuhotanire Ngai kigongona kiama. Ndukareke tunwo thimo ni Akalidei na Humenayo ona andu aria matuthuire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Wi Ngai utacenjagia no tagarurukaga. Ndanegera na ciana citu moko-ini maku Mwathani. Saitani ni aciihitiire cianake na cia iritu me moko-ini maku. Twamathara ugwati-ini munene wa gikuo. Twamathara ugwati-ini munene wa kuninirwo wanake wao na uiritu wao. Twamatigithukania na mbara cia muhuro wa riua iria Saitani ehitite ni tondu wa young generation. Ndoiga me moko-ini maku Ngai. Mariithie no mamenyerere no matungate. Matoranirie ni tondu ni uritha. Twi moko-ini maku we Ngai wa iguru. We utari hindi ucenjagia ona kana ukagaruruka. Tweiga hariwe Mwathani tui ni uguturithia na ni ugutumenyerera. Wega waku Ngai wakwa reke utuigane. Twi thiini wa itura riri ria Munjeme Gathanji. Ndiritheretie na ngaria mura na thakame theru ya gaturume. Na ngaritigithukania na uhoi wothe wa ndamathia. Ngaritigithukania na cioho ciothe cia Saitani. Aria moimagaraga muthenya no tuku nigetha marongorie ngai cia mbari. Tutiri ngwataniro nao ithui. No mahonoka na makumbura na moiga wi Ngai. Jehova ritwa riaku rirogocwo. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini. Kuria guothe marangaranga gotuku. Kuria guothe macema gotuku. Kuria guothe mathiururuka gotuku. Jehova ndagutheria na ndakwamura na thakame theru ya gaturume. Ndamahura no tumumu wa kiugo giaku. Riria megutua guthiururuka matura maya manyitirwo kuria mari. Na tondu ni uritha wigocithie na wionanie. Hinya wothe wohoi wa mihianano itura riri ndiwagithitie hinya na ngawerekeria kusimu. Thina wothe uria wathiriirio itura riri ndiwagithitie hinya na ngawerekeria kusimu. Ngai wakwa Mwathani wakwa thamaka wohore anake na iritu a itura riri. Hora thuri na atumia ona ciana nyinyi mohore ni tondu ni uri uhoti. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu ni tui ni ugwika uguo. Twetiganiria hariwe tumenyete we niwe Ngai witu na we niwe thayu witu na niwe gikeno gitu. Na ni wega ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetekia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Mũrĩega andũ a Ngai, nĩ mwatinda wega na thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ nĩ ndatinda wega na thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai, na ndatinda menyereirwo nĩ Mwathani, na rekei tũhoe nĩgetha ndĩmwĩre kũrĩa ndagĩtinda niĩ. Niĩ nĩ ndutaga ũira, tondũ nĩ wega kũruta ũira wa Mwathani Jesũ Kristo. Jesũ kĩgongona kĩa ma wĩ mũtheru, nĩ thengio nĩ ihinda rĩrĩ watũhe, na nĩ thengio nĩ mweke ũyũ watũnengera, na nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ona kwĩhoka Ngai kĩgongona kĩa marĩtwa rĩaku, na ngamenya nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩhotanaga, nĩ kĩama kĩrĩa ũringĩire mũtũrĩre wakwa. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya wehokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũkorwo me wĩra-inĩ ũyũ na ũtungata-inĩ ũyũ, na kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũkwambararie na tũgũtĩe na tũgũkumie. Honia ngoro citũ Mwathani na meciria maitũ, honia mĩĩrĩ ĩno Mwathani, tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa ma. Iguĩrĩra tha arĩa mena ruo rwa ngoro, arĩa mena thĩna wa meciria, ona arĩa arwaru mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tungata andũ aku Ngai kĩgongona kĩa ma, ona wĩgocithie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, he tu roho wa ũũgĩ na ũmenyo, na Ngai wĩtĩkĩrie roho waku mũtheru andute na athomithie kiugo gĩaku, nĩgetha atuĩke mũtũteithia wĩra-inĩ ũyũ, ona tũtaũkwo nĩ maandĩko maku ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Guoko gwaku nĩ gũtũhonoketie magerio-inĩ, tha ciaku nĩ itũkinyĩrĩire na ũgatũhe ũgitĩri. Nĩ thengio nĩ tondũ wa security ĩrĩa ũtũhete na ũgitĩri waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Twarana na ithuĩ nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, nĩgetha Jehova Jireh na ithuĩ tũkwĩhoke na tũgũtũrĩre, tũikare kiugo-inĩ gĩaku na ũthingu-inĩ waku, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria na gũtwamũkĩria twakaya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai, ona gĩkeno na thayũ wa ngoro no kĩheo kuma kwĩ Ngai. Ona kũmbwo wĩna mũmbĩre wa mwanya kana wĩna mawathe matiganĩte no kĩheo kuma kwĩ Ngai. Nĩkĩo ithuĩ timu ya Mũrata wa Ngai TV tũkũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya, harĩa tũkoragwo tũkĩrora mĩtũrĩre ya andũ marĩ na wathe ũtiganĩte ona thabarĩ ciao. Nyitanagĩra na niĩ Jane Wasege o mũthenya wa gatano kuma thaa 2 cia ũtukũ. Nĩ tũgĩe karĩko. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ.
Mwatinda atia andũ a Ngai? Nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Mwathani? Na nĩ mwatinda mwena ũira wa Mwathani witũ Jesu Kristo? Niĩ ndĩ mwega na ndatinda wega na nĩ ndatinda itũra rĩa Gatuanyaga, na ndikũririkanaga rũcinĩ tũgĩtigana, na nĩ njiguire ndĩ sorry mũno atĩ ndigũkorwo ndĩ kuo. Hena my brother ũrĩa mũkũrũ Maramue nĩ ahurũkĩte. Maramu nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũthuri mũgũranĩte kũmwe. Maramu arĩa moĩ Gĩkũyũ nĩ kuga mũthuri tũgũranĩte kũndũ kũmwe, kana mũgũrĩtwo nĩ brothers. Ũguo nĩ ngũthiĩ macakaya o Gatuanyaga, kũndũ gwĩtagwo Gatuanyaga na harĩa Thĩka, na Gatuanyaga nĩ tũgĩthire na twakĩrĩkia wega, no ndikũririkanaga rũcinĩ ngĩmũtiga nĩ ingĩmwĩrire ndigũkorwo ndĩ kuo rũgendo-inĩ rwatũmwo. Ũguo ũcio nĩ mũhera, na rĩngĩ mũtwe nĩ ũhiũhaga, na wetereire mũndũ ũgacoka ũkamwaga, mũndũ nĩ aiguaga ũru. Na ona ũngĩhe mũndũ appointment nĩ wega kũmenyerera mathaa na kĩrĩko, na nĩ nyendaga kũmenyerera ũguo nĩ tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ andũ a Ngai, na nĩ inyuĩ tũnyitanagĩrĩra na inyuĩ, na ũndũ ũcio ũgagĩkorwo wĩ mwega. Ũguo ndinahota gwĩka show ya Jambo Radio, na ndinahota gũthiĩ na rũgendo na mbere rwatũmwo, no nĩ tondũ nĩ ngiuma na bata ũcio. Gatuanyaga no ngwendaga gũgĩkũmenya wega na gũkuona wega, tondũ no twĩhokeirwo kũu, nĩ tũhetwo mũgũnda waka kĩgongona kĩa Ngai, na ihinda rĩa gĩkinya-rĩ, kũrĩ ũrĩa Ngai abangĩte. Na nĩ wega nĩ tondũ no itũra rĩega, na Ngai witũ no mwĩhokeku, na no tũcokire twakĩgera ũguo, twathiĩ ũguo, twaceranga na twagĩkenio nĩ Ngai. Ndĩrona kĩndũ kĩũru ta appointment cia Roho Mũtheru. Araika makorwo methagathagĩte na makamenya nĩ tũragĩte kĩrĩko, kana nĩ gwĩkagwo ũndũ mũna. Rĩu mokaga kuoya mabataro magakora gĩthirĩ ndarĩ kuo, na nĩguo anĩrĩire nĩ agakorwo kuo. Ũguo-rĩ, nĩkĩo tũikaraga tũkĩheraga na tũgaikara tũkĩraga Ngai atũthambie na atũtherie. We nawe watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ ndona mwĩna ũira, na mũthĩ nĩ ngwenda kũheana ũira. Njigue maũira ma ngoro cianyu, njigue ũrĩa mwatinda, na kana nĩ mũmenyereirwo nĩ Mwathani. Nĩ ndona Wanjirũ oiga ndatinda wega, menyereirwo nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Sarah Wanja nĩ ndona oiga God is faithful. Margaret Wangari aroiga ndatinda na thayũ wa Jehova. Mathofia koiga haleluya. Bwana asifiwe sana. Aya angĩ othe tugĩte ameni ameni. Watinda atĩa? Tareke ngũrie. Susan Wanjora aroiga atĩ ndatinda thayũ na hinya wa Ngai mũtũra muoyo. No ũgerie kũririkana kuma rĩrĩa tũrĩkirie mahoya ma rũcinĩ nginya thaa ici, no ũgerie kũririkana ũndũ ndĩrenda gũkũria. Ta njĩra nĩgetha ndigakũrie wage gwĩka atĩ. Margaret Oliverson
arauga ndatinda na thayũ wa Mwathani. Tony Kenya akoiga niko great Nakuru ni jua tu. Wito ni witũ ndũkamakiona kũrĩa tuma kũrĩa Gatuanyaga rĩakanĩte rĩkarorana hamwe. Ngai witũ nĩ mwega. Cio naguo nĩ ũira wa Priscilla, nĩekĩte ngoro yakwa wega na akamenyerera. Ũguo Tony witũ ndũkamakene riũa. Charles Kamande, ndatinda na thayũ. Ngai akũrathime Kamande. Wambui witũ, na ndĩrĩgĩte kũnjarĩria Wambui witũ. Ngoro yakwa ĩrĩ na thayũ, ndatinda na thayũ. Ũcio nĩ Ellen Mushene, my sister, ũrĩa nyumĩte thutha. Akĩrĩ kũrĩa Spain. Ngai akũrathime mũno. Na nĩnjũĩ Ngai noĩ gwĩka maũndũ mega. Dennis Ndung'u, watinda atĩa? Ndatinda wega biũ na thayũ wa Ngai. Hana Ndung'u, ndatinda wega biũ na thayũ wa Ngai. Na Hana nĩ ũrarema, ndĩrĩgĩte kũngeithia. Bwana asifiwe sana. No ti ũremi mũru. Ngai akĩmũrathime. Nĩnyenda gũgĩikara ngĩmũcogothaga ĩ, mũkamenya ndĩkĩrĩ o kuo onani. Githĩ mũtionire kiugo kĩa Ngai nĩkĩaragia nginya na ũhoro wa kwegeka na ũgakenia mũndũ. Ĩni. Ngai witũ nĩ mwega. Jane Mwaũra nĩnjũĩ kwendaga kuga ngoro yaku nĩ njega na ĩna thayũ. Watũma message yoka tene ĩtarĩkĩte. Ndũkamakeni, icio nĩ ciĩtũmaga na itiũragio. Sara wanja kũiga ndatinda thayũ wa Ngai, ameni gũkũ Saudia na heho nyingĩ. Na Ngai nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ũguo inyuothe nĩ mwatinda na thayũ. Kĩũria gĩakwa nĩ kĩmwe tu ngwendaga kũmũria tondũ nĩ mwatinda na thayũ. Mary Njoroge, mũthenya wakwa uma mwega na wa kĩrathimo. Ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, ũrakarĩte maita maigana kuma rũcinĩ nginya rĩu? Ũrakarĩte maita maigana? Nũ watinda mũrakaru? Ũrakarĩte maita maigana kuma rĩrĩa tũtiganire mahoya ma rũcinĩ nginya rĩu twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ thaa 4 thaa 5 rorete ĩgatigia ndagĩka 9? Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũrakarĩte maita maigana? Mary Njoroge arauga mũthenya wake uma mwega na wa kĩrathimo. Ta njĩrai, ũrakarĩte maita maigana? Nĩ wega kumbũra, gũkũ nĩ tumbũraga, nĩ tũkoragwo na umbũri wa kĩrĩndĩ. Kenya Pedro kerere Tony Kenya itũrwa njembe bekasiriswa sai. Ngai witũ nĩ mwega. Tony witũ gĩtige kũrakara. Nĩma we nĩ warakara narua. Tony arauga nimekasiriswa sai. Rekera acio makũrakaria. Wanja nĩ arauga ndirĩ ndĩrarakara ona rĩmwe. Hakwa ndirĩ ndĩrarakara, na Susan oiga Wanjirũ nĩoiga niĩ ndirĩ ndĩrarakara, no ndĩraigua ngoro yakwa yũrĩtwo nĩ hinya. Gĩa na hinya mwarĩ wa ithe witũ. Na nĩũĩ ndutana na Wanjirũ tondũ ndangĩkĩigua ũũru. Do you know, nĩ ũmenyaga ngoro nĩ ciũragwo nĩ hinya nĩ kuma wega-inĩ wa Ngai? Ngoro nĩ yũragwo nĩ hinya nĩ kwaga kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũndũ ũcio nĩ ndoigĩte nĩ ngũũrutana tũmenyagĩrĩre mũno ndũkoime reri-inĩ, tondũ mũgithi ũngiuma reri-inĩ nĩ kũgũgũaga. Ngari ingĩtebeba bara, ona ĩrũngĩrĩirie tebebe bara hanini, nĩ andũ yũragaga. Ndũkoime reri-inĩ ya kiugo kĩa Ngai na ndũkorwo nĩ hinya. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ
ngoro yaku ndikorwo nĩ hinya. Na ngoro yaku ingĩũrwo nĩ hinya nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, nĩ ũtũmagĩrwo araika aingĩ mũno a gũkũrangĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngoro yaku ndĩkorwo nĩ hinya nĩ tondũ wa kuma reri-inĩ. No ngoro yaku ĩngĩũrwo nĩ hinya nĩ tondũ wa kũringithio kĩĩgu-inĩ, nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, nĩ ũtũmagĩrwo araika a gũkũrangĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtũmagĩrwo araika a gũkũigua na gũgũthikĩrĩria. Ta rĩu ngoro cia andũ a Ngai cianorwo nĩ hinya. Ta rĩu nĩ ta rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia aikĩtio irima-inĩ rĩa maĩ. Although he mũndũ ũraiguire akiuga Jeremia nĩwe waikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Ndakiuga irima no irima rĩu ngarari twagĩkarananĩria kĩ. Na aragwetwo mũndũ wa Ngai. Ta rĩu Jeremia rĩrĩa aikĩtio irima rĩa mĩrũthi ndakĩmwĩra nĩ sawa. Ti kuga ngoro yake yarĩ na hinya. Danieli aikĩtio irima rĩa mĩrũthi ti kuga ngoro yake yarĩ na hinya. Nĩ tũragwo nĩ hinya nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. No ndũkanorwo nĩ hinya nĩ tondũ wa kũrigwo ũgũcoka atĩa wĩra-inĩ wa Ngai. Neno nĩ subject nditũ mũno. Tondũ rekei ndĩmwĩre rũgendo rũrĩa tũraikara nĩ toguo mũrũ wa ithe witũ ũyũ arakario thaa ici nginya ndakĩmũthekerera. Hatikĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Toni, oiga mimi nimekasirishwa saa hii. Marakara matithũithagia riũa. Nĩgetha Jesũ angĩũka agũkuue. Mwathani arogocwo. Nĩ ndanoiga nĩ ngwaria ũhoro ũyũ wa kũmenyagĩrĩra ngoro ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ndũkanareke ngoro ya mũndũ ũyũ ũrwo nĩ hinya nĩ tondũ waku. Arabu ngũrute ũndũ ũngĩ, na nĩ njũĩ no wage kũwĩciria mũno, mũndũ nĩ anogaga. Mtu huchoka. Na ũngĩnogio nĩ wĩra wa Ngai, ngoro no yũragwo nĩ hinya. No hĩndĩ ĩyo kĩgeranio ũkĩnogio nĩ wĩra wa Ngai, kĩgeranio gĩkoragwo kĩ hakuhĩ gĩa kũgeria andũ arĩa atheru na andũ arĩa Ngai endete nĩgetha magoe. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndaiguire njũrĩtwo nĩ hinya mũno ndĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ. Na nĩ ndirikanaga wega hĩndĩ ĩyo ngĩũrwo nĩ hinya ũcio twarĩ na Reverend Rachel. To nĩ wega kuga ũrĩa kũrĩ. Ngĩmwĩra nĩ ndiramenya kana nĩ ndiratungata Ngai ũrĩa we kana nĩ atĩa. Sijui sasa. Hĩndĩ ĩyo tũtaingĩrĩte online. Ngira Ngai nĩ ngwenda kũmenya kana nĩ ũkoragwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ kana nĩ wĩra wa tũhũ ndĩraruta. Ngĩũrwo nĩ hinya mũno nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Ndaringithirio kĩgunya hau gatĩ-inĩ ke hau na noko ke Njatha-inĩ na noko twambĩrĩirie kũhunjia nako. Ngĩkoma. Ngomete thutha wa ndagĩka 15 itanyihĩire 15 ngoro ĩrĩ na ruo no ndiramenya nĩ ruo rwakĩ. Ruo rũu nĩ rũkaga. No nĩ wega kũmenyerera ngoro ndĩgakorwo ĩragĩa ruo nĩ tondũ wa waganu ũkarigwo ũgũcoka atĩa wĩra-inĩ wa Ngai. Menyerera ngoro ndĩkagĩe na ruo nĩ tondũ wa kuma reri-inĩ nĩ ũkũninithia kanitha. No ũngĩkorwo ũragĩa ruo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai rĩngĩ nĩ ũingĩhaga ũkarigwo kana wĩ njĩra-inĩ kana ndũrĩ njĩra-inĩ. Rĩrĩa ndakomire ariũ na ithe witũ, Ngai nĩ aheaga ngoro ya mũndũ thayũ.
tondu ndi kigongona-inĩ gĩake. Na no igua ciũria ngũrĩtie. Hokire family, mũtumia na mwarĩ, na nĩ agũkũrũirwo. Makĩnjĩra wĩ mwega ĩ, Ngai akũrathime tuoka gũcokia ngatho. Ngĩririkana mokĩte mũirĩtu ũcĩingĩrĩtio ũhoro-inĩ wa mĩhianano form 2. Na nĩ athiũrũrũkĩte kũndũ kũingĩ mũno. Na nyina akanoga. Nyina akĩrwo ĩhĩ, ũtananoga rĩ, tathiĩ kwa ng'ania. Nĩ inyuĩ mũĩ ũrĩa mwĩranagĩra, tathiĩ gwa Gĩthire. Mũirĩtu ũcio agĩũka kũingĩra ngĩti-inĩ, ambĩrĩrie kuga mbo. Narĩ na uniform ya thukuru na thukuru ndikũmĩgweta. Akĩra mamu wao nĩ gũkũ. Gũkũ nĩkuo nguohokera. Uncle ni Sarakasi, mama wao, real uncle, nĩ mũtungatĩri. Ona wĩna andũ aingĩ mũno online. Ũhunjagia wega mũno. No akĩremwo nĩ gũkũũra mwana wa mwarĩ wa nyina. Nyina ũkanjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ aranjĩrire mama wĩrĩ, kwa ngoma rĩ ona ndangĩheo gĩtĩ ona gĩa chairman, ti ona kĩa Osimeni ndangĩheo, ndoĩkaine. Ũguo ta ũcio na ndangĩtinda agĩka deliverance. Rĩu rwarĩ rũgano rũraihu. Atĩ na rĩrĩa mũirĩtu ũcio atwarĩtwo kwa mamawe akahoerwo, atĩ anyũrũririe mamawe mũno, ndũĩ nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Atĩ sasa uncle wewe ni pasi. Nyina akĩra nyina, ndona mũirĩtu waku nĩ anyararĩte my sister, tũrĩ ndũngĩhota kũmwĩka. Hapana, ni venye hujulikanangi huko. Huko hujulikanangi. Wewe hauna ile mwito wa Mungu. Kuna wale watu tunajuanga huko wako fire. Hey, no horoge kilitoa. Nĩndahũire mũirĩtu ũcio na Ngai akĩmũhonia totinie. Na Ngai akĩmuohora. Na reke ndĩmwĩre Saitani nĩ arutithagia andũ wĩra mũru tondũ ohete nguo ciake cia thĩinĩ na mbini. Nona mbini ici ciohaga marĩthũ gũkũ ma Gĩkũyũ, mbini iria nene. Ohete na mbini ta 20 ũguo cikĩrutwo nĩ nyina na maũndũ mangĩ maingĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndorwo nĩ hinya rĩ, o rĩrĩ ndorwo nĩ hinya rĩ, nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai rĩ, magĩũka makĩnjĩra tuoka gũcokia ngatho. Nĩ ũratũririkana? Ngĩmwĩra ĩ ndirona ta ndĩmuonete, nĩ mwoka gũkũ rĩngĩ. Ĩ nĩ tuokĩte hĩndĩ na ngĩigua ngoro ĩyo ningĩ yokĩra. Ngĩigua ndacokeria Ngai wakwa ngatho mũno, ngĩra Ngai ũguo kwĩ wĩra ndutĩte. Na reke ngwĩre, ngiuga ũndũ ũyũ uma njĩra. Nĩ kũrĩ ũndũ ũkoragwo wĩ njĩra ũgĩũka, ũkwĩgiĩ, Saitani akamba gũkũgũtha na kũrwo nĩ hinya. Na nĩ ũkoragwo ũrorete kumĩra na ũkoragwo ũrĩ ũhotani-inĩ wa Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mũndũ nĩ ũragwo nĩ hinya. No menyerera kĩrĩa kĩratũma ũrwo nĩ hinya nĩkĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na Ngai witũ nĩ atũhe hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũhe hinya na ũhoti. Na rĩrĩa waigua ta worwo nĩ hinya, tetaga ngoro yaku ndundu, ndorwo nĩ hinya nĩkĩ. Nĩ harĩ handũ hĩtanĩtie na mũnyũmbi aca. Ũguo nĩ kũringithio. Ũkũringithio kĩgunyi nĩgetha hinya ũcio wonekane rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ nĩ akuaga ngoro. Ona mbara ikaingĩha ũkoragia rĩu ndorio kĩ rĩu.
ndorio ki ukaigua ngoro ne yaritoha ona ni kuri maigua mataririte gutiri undu mundu agika wapi urire no ndurikira kirakuriria ona ungitwo ri urio niki kirakuriria Wanjiru wa Njahi ona ndiramenya no kwiruo rukaga rukuite maithori maingi muno kwiruo rukaga rukuite maithori mahiu ni tondu wa wira wa Mwathani na Ngai witu ni Ngai ario na Ithe witu riria worwo ni hinya menyerera meciria maku Saitani ndagakuhura na meciria maku igera ngero no ugere hekalu no ya Ngai ngero tondu na ndore managwo ni aria makomoritwo ni hinya ni muturire andora mananyitwo ni depression makiayuraga makagera ngero ni gukorwo makomoritwo ni hinya hoyaga Ngai mahinda mari mothe mutigatonya magerio-ini menyerera meciria maku matikage thayu ngoro yaku ndikanoro ni hinya no ingiro ni hinya ni tondu wa wira wa Ngai ni uringithagio kigunya no kaheo uhoro Mwathani Ngai witu arogocwo tiruta njira ya atiriri fiu tono tukinyitithanirio horo na rucini Satla kana Meshaki kunyitwo maikio mwaki-ini ri maikirio niki meku mwaki-ini no moragwo ni hinya andu Ngai managerera ruo-ini makorwo ni hinya riria kanitha wa registrwo ni ndamwiririe undu uyu ndaingirire o nyumba ino turi tondu tutiathamite ngitirania na giti ki hau ngigua ni ndorwo ni hinya ngira Ngai no ndirorwo ni hinya ti ni tondu ni njikite uru ndirorwo ni hinya ni tondu wa wira waku kiumbe Ngai atumeire ndutura na ni uira wiho njikarite giti-ini uguo ndutura igoka giti-ini giki haha uguo ikaina wa ndirameciria ndiramenyita igoka haha gatagati ikaina igathii hari uguo mbere giti ki mbere ikaina ona nikiuria atiriri ikakoragwo ndi uthamaki-ini wa Ngai hindi wira-ina ngĩigua ndagĩa na thayu tahana thayu na ndiagire thayu rĩngĩ nginya ona ũmũthĩ ũyũ na ũndũ ũcio ndũrĩ wangia tondu Roho Mutheru ndakũraga rimwe agakũra rũciũ akũraga biũ nĩ ndaiguĩte nĩ ndaga hinya nĩ ndaiguĩte nĩ ndaga thayu no nyũmba thĩinĩ nĩ ndingĩkwĩra kũrĩa ndutura yagereire nĩ acokire akiuma na akiumba mũirĩtu warĩ riko na nyamũ cia ici cikaragwo nĩ chef cia white ikĩmomba mũtwe nake arĩ mũndũ wa Ngai ndatindire akiuga mbu kana nĩ ũndũ stranger ikiume thiĩte kĩingĩra riko ĩgĩcera ngĩmĩbuata haha korido-inĩ ĩgĩthiĩ thiĩte ngĩgĩa na thayũ warĩ wa magegania mũno Ngai nĩ agũtũmagĩra araika nĩguo ndakwĩra ũngĩkorwo ndwĩhanĩtie na mũkũmbi na ndũnyararithĩtie wĩra wa Ngai nĩ kũnyararwo ũranyararwo nĩ kũhinyĩrĩrio ũrahinyĩrĩrio menya Ngai nĩ agũtũmagĩra araika agũgũtungatĩra niĩ ndatũmĩirwo ndutura ĩgĩũka nĩ ũndũ ngĩaria ta ũmũthĩ ũyũ andũ maigue tarĩ ng'ano na gũtuĩke
nĩ ng'ano cia njamba, anga cia Java, ndiũĩ mũciĩtaga cia kĩ. Sauli yako. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa worwo nĩ hinya, igũrũ nĩ rĩthagathaga gũka gũgwĩkĩra hinya. Tondũ ũyũ nĩyo njĩra ĩrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo agereire. Onake nĩorirwo nĩ hinya mũtharaba-inĩ. Nĩorirwo nĩ hinya mahoya-inĩ. Ihinda rĩake rĩa gũtatia matata ma thakame. Akĩrutwo igongona nĩ igũrũ rĩerũ. To matingĩahotire gũita mũrũ wa Ngai thakame. Igongona rĩtambĩte kũrutĩrwo ihiga-inĩ rĩrĩa inene rĩa koine. Na mbĩa thĩnjĩrwo thamaki-inĩ wa igũrũ. No kũu maũndũ mangĩ rĩngĩ no mwage kũnyita. No nĩ njũĩ andũ arĩa ndĩ nao nĩ andũ agima kĩroho. Ũguo rĩ, ndũkae kũigua wĩna thĩna. Na ndũkae kũigua ũkĩũrwo nĩ hinya. Sorry. Gũkũ ti kuo nyuma. Ngai witũ nĩ mwega. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Njĩroge nake aroiga atĩrĩ, niĩ nĩ ndakaririo wĩra-inĩ. Ndoka ndakoma, no ngĩũkĩra ndirĩ mũrakaru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime mũno. Ũguo kũrwo nĩ hinya nĩ kũrĩ riboti ciakuo. Na mũndũ ndoragwo nĩ hinya hĩndĩ ciothe tondũ wa maũndũ make. Mũndũ nĩ oragwo nĩ hinya nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Mũndũ nĩ oragwo nĩ hinya nĩ tondũ rĩngĩ wa ruo aragerera thĩinĩ wa ruo. Mũndũ nĩ oragwo nĩ hinya nĩ kwaga wĩra. Mũndũ nĩ oragwo nĩ hinya nĩ maũndũ matiganĩte. No ndũkanamake. Tondũ hĩndĩ ĩyo waigua worwo nĩ hinya, igũrũ rĩ hakuhĩ nawe. Na nĩguo Ngai agũtũmagĩra araika agũgũtungatĩra. Nĩguo Ngai agũtũmagĩra araika agũkũmenyerera. Ta rĩu ta wĩcirie ũhoro wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũthamaki wa thamaki. Aingĩra werũ-inĩ. Akĩingĩra aingĩrĩte kuona hinya wa ũbatithio. Agĩikara thikũ ya mbere. Agĩkinyia thikũ ya 37. 38. 39 niĩ gĩkinya 40 ũyũ mũcukani roho mũru ũkĩmũkora. Rĩrĩa mũndũ orĩtwo nĩ hinya, menyerera ndũkaingĩre kĩgeranio-inĩ. Thikũ ya 40 mũcukani akĩmũkora. Akĩmwĩra akorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai rĩ. Ĩra mahiga maya matuĩke mĩgate nĩgetha ũrĩe. Tondũ Saitani nĩ amenyaga ũyũ nĩ mũhũtu ndarĩte thikũ 40. Nĩ rĩrĩa worwo nĩ hinya. Nĩ kũrĩ kĩgeranio gĩũkaga na nĩ gĩũkaga na hinya mũingĩ. Na nĩ kũrĩ ũhotani ũkaga na nĩ ũkaga na hinya mũingĩ. Amen. Ũguo nĩ wega ariũ na arĩa ithe witũ kũmenyerera ngoro cianyu itikorwo nĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Na kĩgeranio gĩkagwo nĩ mũndũ ũthomete. Ũtathomeire kĩgeranio ũngĩgĩka atĩa? Ũkũhĩtũka kĩgeranio gĩaku atĩa?
ũkũhĩtũka kũringana na ũrĩa ũthomete. Ũgwĩka kĩgeranio gĩaku atĩa kũringana na ũrĩa ũthomete. Ũthomete atĩa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ? Ũthomete atĩa hĩndĩ ya monthly prayers? Ũthomete atĩa every Sunday kũrĩa njatha-inĩ? Ũthomete atĩa? Ũiguĩte atĩa? Ũmenyete atĩa? Ũthomete atĩa? Ũtaũkagwo atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkorwo nĩ hinya, gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro. Teke tũhũrĩrwo rwĩmbo rwĩ haha ndedikĩtire kanitha ũyũ wa Tirĩrĩri bũrũri, kanitha ũyũ wa mathanwa ma wĩra wa Ngai, na mũtikae kũrwo nĩ hinya ngoro-inĩ. Rugaga atĩrĩrĩ, gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũre, na mũtikoime mĩtambo-inĩ, tũrarũina ithuothe, na harĩa ũrĩ ũkorwo ũkĩhũra rũhĩ. Sara, twĩkĩrĩre rwĩmbo rũu, gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra.
ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Haleluya. Ithuĩ wĩra witũ nĩ kũnyitanĩrĩra, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩhotaga kũnyitĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na ngwĩciria ona mũrũ wa ithe witũ nĩ aigua iganĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Tony Kenya, marakara nĩ mathira rĩu Tony, tondũ rerwo ũgĩe na hinya ũmĩrĩrie ngoro. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ona niĩ ndarakarĩte ngĩthi kanitha, ndĩharĩirie wega na ndanaheana rũgano rũu tarĩ rwa mũndũ ũngĩ. Ngĩkora uniform yakwa ya kanitha nĩ ĩrindanĩrio maĩ-inĩ, na gĩathĩ kĩa Mwathani nĩ gĩitangĩrwo hau, ona gatibei-inĩ kanyuirwo. Na ndiarĩ na mbeca cia kũgũra gĩathĩ kĩngĩ, na ndiarĩ na nguo igĩrĩ cia gũcenjia, ndarĩ ona uniform ĩyo ĩmwe. Ngĩũrwo nĩ hinya mũno, na ndwĩrwa ndũngĩrũa. Ndathire kuma ndakũhe ũhoro wa Zimmerman harĩa kanitha wambĩrĩirie wa Theophilus. Ngĩkora kĩrai kĩnene mũno gĩkĩrĩtwo maĩ na omo, na nguo cia kanitha ikarindwo, na gĩathĩ kĩrĩa ndakuaga gĩkarĩo. Nĩ waigua rĩu na kanitha ũrĩa ndahunjagia ndũngĩaingĩrire kĩgongona-inĩ ũtarĩ na uniform. Na gĩathĩ ũmenye kĩagũragwo nĩ athuri a kanitha na kĩagũragwo gĩthimĩtwo rĩngĩ. Kanitha wa Ngai nĩ nyonete tũmaũndũ tũingĩ tũritũ tũrĩa twahandanire ngoro ĩno yakwa nĩ tondũ wa mwĩrĩ wa Kristo. Na hatiarĩ na gĩtũmi, hatirĩ na reason ndaheanĩte ya gũtũma ũndũ ũcio wĩkwo, tondũ maũndũ mangĩ nĩ magĩkagwo andũ makĩherithania. Na ndiagire gũthi kanitha, na ndathi kanitha ndiahithire, ndamerire niĩ nĩ mũno njĩkĩrĩte nguo ici andũ a Ngai, ndathekereirwo ĩ, ndirĩ nguo ingĩ, mũngũrire nguo uniform ici. Tondũ ĩmwe rĩ, mamu anyu okĩrire tene ona tetarĩ theru, oiga mĩhũre atĩ nĩ kũũma na njũke kanitha nayo, gwakorwo gũtirĩ na riũa. Bwana asifiwe sana. Ndahunjirie ũguo, gĩathĩ kĩgũthirwo gĩitĩka, nĩ ndahũrĩte mbica kĩgũthirwo gĩitĩka, niĩ ndigire nĩ gũitwo gĩitũ. Ona ndibei ndioigire nĩ kũnyuo yanyuo. Alafu woiga rĩu na ũndũ ũcio ũkaga rĩrĩa ũrorete kumĩra ũndũ-inĩ. Ngĩgerera mwaki-inĩ mũhiũ,
ukirite ucuru muhiu. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũndũ ũcio noguo ũkĩgirĩtie tũkinye haha na ngorwo na nguo cia kũhunjia cia magarũrĩra ona twendi. Ũndũ ũcio noga ũkĩgirĩtio na ũmũthĩ. Ngorwo na nguo icio. Bwana asifiwe sana. Na ndirikanaga hĩndĩ ĩyo nĩndahunjirie mũno. Na tondũ twarĩa na group ya andũ ahoi mũno makarĩra mũno. Tũkarĩra, niĩ ndĩrarĩra nĩ nguo iria ndĩraririkana ikũrindĩtwo. Ona ngoragia Ngai rĩu Mwathani ngũinũka kũbaba. Ndĩrarĩra nĩ makwa. Bwana asifiwe sana. Nikĩo niĩ rĩngĩ na rĩngĩ ndiĩtĩkagia maithori mũno, njĩtĩkagia marĩa me makwa. No njage kũmũbwo nĩ maithori maku ũkĩrĩra tondũ maũndũ makĩrĩ o maingĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio rĩ ndwagiririe hote kwĩgũrĩra uniform nyingĩ cia kũhunjia. Ndenda kara green, ndenda red, no ti cia mĩcora na ti cia madivine, kanjũ cia kũgocithia Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kanitha mũthenya ũcio tũkĩhoya andũ makĩrĩra. Karigagwo atĩrĩrĩ, kaĩ onao marindĩirwo nguo. Mwathani arogoco. Kaĩ onao hihi mekirwo atĩa. Haya. Kĩi tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndũkae kũrĩrio nĩ kĩrĩa kĩrarĩria arĩa angĩ. Tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩ ruo. Rĩmwe nĩndĩmũhe rũgano rwa maũndũ marĩa ndanona maritũ ũtungata-inĩ wa Ngai, marĩa manangĩtĩra hinya, ngona ũndũ ũcio wĩna hinya, no ngathiĩ ngatungata, ngokaga kũndirwo na ũndũ ũcio thutha. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩngĩ o kiumia kĩu kĩarũmĩrĩire, niĩ Ngai nĩandeithĩtie, ngari ndagũrĩte tene. Niĩ nditaikara itarĩ ngari, ũguo tigai kũmakio nĩ ici, ngari ndambĩtie kũgũra tene mũno. Ngĩgũra gakari karĩ tetagwo kĩ? Toyota 100, yasa ndĩarĩ 100 station wagon, ndĩrerikana ũrĩa ĩtagwo station wagon. Kĩra mũrata wakwa atĩrĩrĩ, we uma tũthiĩ kanitha. Ndigũthiĩ Abai, ndigũthiĩ, ndingĩkathiĩ kau kanitha, Abai ndingĩkathiĩ. Nĩũkũmbĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Ngiuma na briefcase yakwa wega, ndikĩrĩ na gakari gakwa wega, na niĩ ndirenda kũgũrĩrwo ngari nĩ kanitha kana nĩ andũ, ndiekire harambĩ ona ĩmwe ngũrĩrwo ngari nĩ andũ. Ona ũmũthĩ ũyũ nĩndegaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩkĩra ngari ngĩthiĩ kũhingũra mũrango niĩ-rĩ, ũyũ mũrata wanyu mũtoĩ, boneti ya ngari agĩkomera hau ngari ũguo, andorete ũguo na
windscreen. Na tondu ndari muraihu ri, riu ri andu makigana gukuraiha. Nari mukuhi weri. Agikomera gari na kihana taraiganira bonnet. Ningirurumia ngari. Ndaimiriga nake bara hau Thika Road. Ndamukinyiria haria Clever. Akiona giki ni kirimu na kiangana kinguire muno haha bonnet-ini. Ngiga ngari kando. Agicuka ngithie kuhunjia, ndathia kuhunjia Gatundu. Hindi yo kwahonokirie andu aingi. Kariga gwatiri akabitu ri. Aganituma mundu arikire muno. Na nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Nding'ũrie we na mĩeri ĩna. Nena mĩaka 21 rĩu. Rĩu ta njĩra tũbara tũu tũkĩte tumanĩte thutha ũguo. Nĩ ũrona ta ũngĩmaka rĩu. No age gũtungata Ngai nĩ ũndũ. Atumia aitũ nĩ ũgwati matirĩ itherũ. Aire bonnet-ini uguo ni station wagon. Akirumia uguo akiuga tũgũthiĩ na ndũgũthiĩ. Ngĩma nĩ ngũhunjia Ngai. Wende kana ndwende. Nĩũrathũkia magongona ma mami witũ. Ngĩma ngũmathũkia biũ. Ndathiĩte kũndũ kũritũ andũ a Ngai. Ngĩthiĩ na ngari yakwa. Ngĩambatĩrĩra haha. Zimmerman. Sebra. Nĩho ndaikaraga. Nyumba itagwo Sebra. Ngĩambatĩrĩra ngĩikũrũka na Gĩthũrai. Hĩndĩ ĩyo bara na ndĩarĩ njakĩ ũguo. Iyo nĩ mĩaka igana mĩthiru. Ni mũtumia ndangĩgiria ndungate Ngai. Ndũngĩgiria ndungate. Ndiri arĩa makaheana gĩtũmi atĩ nĩ mũndũ mũkoĩ waheire. Na ndĩmwĩre Ngai ndethagĩra mũndũ mũtumia nĩguo ndĩrerirwo nĩ mũtumia ũngĩ mũrata wakwa. Kiugo arakĩhũra mũhũri. Tondũ wahota kũmũcinũra ta ũrĩa acinũrirwo nĩ Adamu. Atĩ ũtanandehera mũndũ mũkoĩ ũrĩ. Ndatũraga na nyamũ cia gĩthaka na mĩtĩ ya matunda nawe na nĩ twarĩ ndũgũ. Ũyũ mũndũ mũka nĩwe wandeheire nĩwe. Haleluya. Kũu tikuo tuma tũtirĩ semina-inĩ. Tũrĩ ũtungata-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ marĩa tuonete nĩtũmonaga tũgakira. Alafu ndekunyaga ũguo gĩthire wĩ mũhonoku hĩndĩ mũhonoku mwena ũyũ kĩguo gũkũ nĩ gũkũhota gũthiĩ kũrathima andũ a Ngai. Kanua ngaruta wĩra. Mwathani arogocwo. Ngaigua basi. Ngoro nĩ njega egĩtigwo hau kĩrĩ waka. Ũthiĩ reke thikahunjagie. Na mwene nĩguo kangĩkuoya ikara hau ngũgũkuĩra hau bonnet-inĩ. Mbara cia mĩciĩ itikanagĩrio ũtungate Ngai. Although stamina itikĩhananaga. Ndũkanorwo nĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na niĩ nĩ niĩ mwĩte. We nawe nĩwe mwĩte. Nĩma no ĩtirwo bonnet light. Hallelujah. Nĩ aheo rĩtwa. Ona ndiramĩhete rĩtwa. Nĩ aheo rĩtwa nĩ Lucy wa Njoroge. Bonnet. Na ndakwĩra nĩ tene nding'ũria na 3 good months. Andũ ndakĩrutaga wĩra cooperative. Bwana asifiwe sana. Twĩ handũ a Ngai tũkinyĩte kũrĩ tondũ maũndũ maya mothe nĩ maitũ. Moimire kũrwo nĩ hinya, mũtikorwo nĩ hinya, nĩ mwakĩigua kinya na ũhoro wa bonnet light. Hallelujah. Na hĩndĩ ĩyo kanitha wa Gatũndũ wahonokire andũ.
mbona tiraidia ngane njega ati ndamiheretwo niwe kayega ruci Ngai akurathime. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Ezekieli 12 to rũthingo tũragĩtũrĩkia ithuĩ tũtiroigire ciande-inĩ tũkuĩte kĩ na kĩ ta ndirikaniai tũroigire tũkuĩte kĩ na kĩ ciande-inĩ nĩgetha tũhote gũtũrĩkania rũthingo rũrũ. Bwana asifiwe sana. Tukuĩte kĩ na kĩ haha ũguo ciande-inĩ mĩrigo ĩno tũkuĩte na tũrĩohe maitho tũtirona thĩ. Atĩ niĩ na niĩ ngĩgĩka o ta ũguo ndathirwo ngĩkiumia indo ciakwa na nja mũthenya barigici o tarĩ indo cia thama na hwaĩ-inĩ ngĩtũrĩkia rũthingo na guoko gwakwa nacio indo icio ngĩciruta na nja kwĩ nduma ngĩcikua na ciande o makĩonaga. Bwana asifiwe sana. Nĩndona nĩ mwacokia wega ũrũme wĩtĩkio na hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrũme wĩtĩkio na hinya. Ngai amũrathime. Rĩu nĩ ndĩmũhe karũgano kamwe ka mathĩna marĩa ndanagerera tingĩhonjwo nĩ mũndũ nĩ ndĩhonji ka mathĩna marĩa ndanagerera nĩ tondũ wa ũtungata challenges iria ndanagerera thĩinĩ wacio Sunday rũcinĩ kana ndarĩkia service. Maũndũ ta macio nĩ makoragwo me mega mũno na ndiheanaga ng'ano cia maheni. Nĩndĩ kĩndũ ngoragwo ngĩetha ndiheanaga rũgano rũtarĩ ho, heanaga rũgano rwĩ ho ngagũcokerera rũciũ noke na matukũ maingĩ. Na ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ mbara nĩ ciagaga mĩciĩ. Mũrũĩre nĩguo ũkoragwo wĩ tofauti na mũandastandanĩre wa maũndũ nĩguo ũkoragwo wĩ tofauti. Rĩu nĩ tũrakĩarĩria ũhoro wa rĩrĩ ũrũme na hinya na wĩtĩkio no tũrambĩrĩirie na faith. Ũrũme hinya harĩ nĩ tũrabatara andũ na a Ngai. Bwana asifiwe sana. Hinya nĩ tũrabatara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He hĩndĩ ĩmwe ndathire gũthika mwanake itũra rĩa Kawaida kũrĩa Banana Kawaida haha Nazareth. Akuĩte nĩ road accident yarĩ wa matatũ. Aciari ake twagĩthomaga nao magĩkĩra request makĩnjĩra rĩu mũhunjia rĩ ndũgĩũke tũthikĩre mwana. Ngĩmoria mwana ũcio wanyu rĩ ngwaga kũmũthika thike wao na nĩ wanyu ũkuĩte. Matiahithire makĩnjĩra na nĩ wa gĩkundi kĩrĩa gĩtarĩ gĩtĩkĩrie nĩ thirikari. Makĩnjũria ngĩmoria rĩu tũgeka atĩa. Aciari makĩnjĩra ithuĩ tũtirenda maũndũ macio, tũrenda ũtũthikĩre mwana. Ndamũthikaga kaburi-inĩ ka Kawaida. Nĩ rũgano rũtũraga kũu itũra rĩa Kawaida rĩothe. Ndakorire njetereirwo nĩ anake othe hau Jackson-inĩ ya kũingĩra na Kawaida na angĩ harĩa Jackson-inĩ ya kũingĩra na Lari. Korwo njetereirwo nĩ arata akwa aingĩ mũno. Hĩndĩ ĩyo ndathiaga na Nissan mũthemba wa fan
ya muthemba wa tua ndakomborithagia na yarĩ njerũ onayo ndamĩgũrĩte gwa Toyota Kenya yarĩ roko ndiagũrĩte mũtumba. Mũtungatĩri ndairĩte andũ arĩ ngĩmwĩra tũgũcenjania ngari ũnengere ngari yaku arĩ na mũthemba wa Prado kũnengere no Nissan tondũ nĩyo yũĩkaine no we ndũkahiũhe tũgũthiĩ tũkĩaragia na thimũ. Ngĩoya Prado yake ya black ngĩambatia icio ngĩikũrũka kawaida ngĩmahĩtũka hau sio yeye wacha tungoje huyo mũthĩnjĩri hapa agĩthiĩ kama ũndũ witũ atĩa. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda gũkuonia ũhoro wa ũrũme. Ngĩthiĩ nyingĩrĩte ngĩkora othe nĩ moimĩrire me bara arata aitũ. Ngĩkinya kaburi-inĩ ngĩra andũ rũgama itũhoe makĩrũgama. Hĩndĩ ĩyo ndiganĩtie na ũmwe wao na ngũbia na scarf mageciragia na ndĩrĩ wao. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo tũkĩhoya. Ngĩra andũ ikaragai mwĩhotorete na matawa manyu magĩakanaga. Na kĩu nĩkĩo kĩhunjio kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Oyai mwĩrĩ mũharũrũkie irima. Makĩoya mwĩrĩ ngiuga na ndekũharũrũkio na mũkwa. Anake aya atatũ ana nĩ maharũrũkie irima manenganĩrĩrie. Ũguo nĩguo mekire. Makĩoya ũyũ nĩ witũ. No indo ici cianyu mũtigaikie irima. Ũmũthĩ rekei tũcenjie. Ikiai tĩri. Ngĩra andũ wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo tĩri rĩ ndwagĩikirio ndagĩka. Ngĩkĩra ngari yakwa ngĩthiĩ. Ndamatigirie hau bara metereire makiuga atĩrĩrĩ kaĩ okire. Mbara ĩrĩa yagĩire kũu. Ndũkanetigĩre ũndũ. Ndũkanetigĩre ũndũ. Na ndũkanamakio nĩ ũndũ. Na ngĩthikana. Ndacokire hau tũgĩtũngana na ngari yakwa. Nake tũgĩtũngana nake tũkĩhũrana cigino. Ngĩmwĩra rĩu nĩtũinũke. Ndarĩkia wĩra. Monire ngari yakwa nĩ yagarũka makĩria nĩatigĩra. Magĩcoka na kũrĩa athikanire na thiĩ. Ndũkanamakio nĩ ũndũ. Ũrũme wĩra-inĩ wa Ngai ndũthakaga. Tondũ njamba ĩrĩa tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme Jesu Kristo ndetigĩraga gũtuĩkania ng'ongo ciothe. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo tũgwĩka. Itũra rĩu kaburi kau wothe ga kawaida magĩtigwo makĩũrania mũrekirie kĩũguo nĩkĩ. Na nderĩte aciari ngathikana na ndagĩka ici 4 kana 5 itigakĩra 15 makĩnjĩra ithuĩ tũkenda o gũka tu. Noguo nĩguo gwaikarire. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kũndũ ũthiaga wĩra ũgakora mbara nĩ nditũ. Mbara nĩ ĩritũhaga. Ũkorwo nĩ hinya. No mĩrigo ĩrĩa ndĩrenda tũbange mũthenya barigici nĩ ũrũme. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio na hinya. Na hinya ũrũgamagĩra anointing. Tondũ hinya Danieli aririe akiuga hitho ya hinya nĩ ihoya.
Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia. Itikirai gutongorio ni urume wira-ini wa Ngai. Mutigatina mukeinainio ni arume kana ni andu aka. Bwana asifiwe sana. Utakiri na nganja na Ngai uria tungataga urainainio niki? Kotari na witikio na kuri uthukumaga. Ithe nduri na witikio nakuo. Niĩ ndikĩrĩ na wĩtĩkio na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ũrũme. No ũrũme ti kũrumana. Ũrũme ti gũcokanĩria. Ũrũme nĩ gũtuĩkania ũkuĩte mĩrigo. Ũrũme ti gũtinda gũcokanĩria na mũndũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Haya. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ. Na mũgambo wa Ngai ũratorĩria ũgatwĩra atĩrĩrĩ. Thĩinĩ wa Ezekieli 12. Tareke tuingire thĩinĩ wa raini ya 7 nĩgetha tuingire ya 8 na ya 9 na ya 10. Niĩ na niĩ ngĩgĩka o ta ũguo ndathirwo. Ngĩkiumia indo ciakwa na nja mũthenya barigici o tarĩ indo cia thama. Na hwaĩ-inĩ ngĩtũrĩkia rũthingo na guoko gwakwa. Nacio indo icio ngĩciruta na nja kwĩ nduma. Ngĩcikua na ciande o makĩonaga. Ũcio nĩ ũrũme. Tarĩu mathiko macio twathikanire o njetereirwo. Ũtegwĩtigĩra na ũtekũmaka. No kĩra Ngai agũteithie na agũtongorie. Ti kũhũthĩra hinya. Ti kũhũthĩra kĩbua. Tareke tũthome raini ya 8. No thikĩrĩrie wega na ũnyite. Na rĩrĩ, kwaroka gũkĩarĩ, ngĩkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova. Ngĩrwo atĩrĩ, tathikĩrĩrie wega. Raini ya 8 ĩroiga atĩrĩrĩ. Na rĩrĩ, kwaroka gũkĩarĩ, ngĩkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova. Ngĩrwo atĩrĩ. Raini ya 9. Mũrũ wa mũndũ, githĩ nyũmba ya Isiraeli o nyũmba ĩno nĩ nemu? Ndĩkũrĩtie. Nyũmba ĩno ndĩkũrĩtie. Ũũ nĩ atĩa ũreka? Ugai ameni. Mũrũ wa mũndũ, githĩ nyũmba ya Isiraeli o nyũmba ĩno nemu ndĩkũrĩtie? Ũũ nĩ atĩa ũreka? Hallelujah. Tareke tũthome raini ya 10 na 11. Ĩra andũ ayo atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, ũhoro ũcio mũritũ-rĩ, ũkoniĩ mũtongoria ũrĩa ũtũire Jerusalemu, ona andũ othe a nyũmba ya Isiraeli arĩa maikaranĩtie nake. Uga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ nduĩkĩte kĩmũmenyithia, o ta ũguo njĩkĩte-rĩ, noguo magekwo. Nĩ kũrindũrwo makarindũrwo, matwarwo ndaho-inĩ. Mwathani arogocwo.
kwĩ hĩndĩ ndamũthomithĩtie ũhoro wa ndaho, matwarwo ndaho-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ta reke twarie ũhoro wa hinya. Bwana asifiwe sana. Twarie ũhoro wa kiugo hinya. Ũraremwo kũũrio nĩkĩ maũndũ maya? Ũraremwo kũũrio nĩkĩ maũndũ maya? Ariũ na ithe witũ. Mũrũ wa mũndũ, githĩ nyũmba ya Isiraeli o nyũmba ĩno nemu ndĩkũũrĩtie ũũ nĩ atĩ ũreka? Ũũ nĩ atĩ ũreka mũrũ wa mũndũ? Nĩ gũthiĩ tũthiĩte ndikĩũĩ ũrĩa rũgĩthiaga. Bwana asifiwe sana. Yakũũria rĩ, haleluya, hinya ũrĩa wĩnaguo nĩ ũgũtũma ũhote gũcokia. Ũhoti ũrĩa wĩnaguo nĩ ũgũtũma ũhote gũcokia. Ĩra andũ ayo atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, ũhoro ũcio mũritũ rĩ, ũkoniĩ mũtongoria ũcio ũtũire Jerusalemu, ona andũ othe a nyũmba ya Isiraeli arĩa maikaranĩtie nake. Uga atĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ hinya. Uga atĩrĩ, niĩ nduĩkĩte kĩmũmenyithia. O ta ũguo njĩkĩte rĩ, noguo magekwo. Niĩ nduĩkĩte kĩmũmenyithia. Niĩ nduĩkĩte wa kũmũhingũra maitho. Niĩ nduĩkĩte wa kũmũtaara, ariũ na ithe witũ. Niĩ nduĩkĩte wa kũmũhe ũhoro. Tondũ ndikwenda mũtahwo mũtwarwo ndaho-inĩ. Mwĩtagwo andũ arĩa marindũrirwo kuma Theophilus Church. Te acio nĩ arĩa matahirwo. Ona kwĩna acio nĩ arĩa mahukire. Matahirwo magĩtwarwo ndaho-inĩ. Nĩo matũrire kanitha, ũndũ ũcio tũraga ngumo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Metagwo wa ndaho nĩ andũ a gũtahwo. Mũtikũrindũrwo mũtwarwo ndaho-inĩ ya maũndũ ma thĩ, ya igongona cia mĩaki ya kũngĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Nonga mũndũ wa kwenda kũrindũrwo atwarwo ndaho-inĩ. Wenda gũtahwo nĩ haku, kũigua nĩ ũiguĩte. Niĩ nduĩkĩte wa kũmũmenyithia ũhoro. O ta ũguo njĩkĩte noguo magekwo. Nĩ kũrindũrwo makarindũrwo, matwarwo ndaho-inĩ. Andũ a Mwathani, rekei twaranĩrie. Mĩrigo ĩno tũkuĩte tondũ haha tũtiumĩte rĩ, nĩ ũkwendwo ũmenye wega. Nĩ ũkwendwo ũmenye wega. Ũratahwo nĩkĩ? Ndũgatahwo nĩ maũndũ marĩa marĩ thĩ. Ndũgatahwo nĩ maũndũ ma bamĩrĩ cianyu. Andũ angĩ matahagwo nĩ tondũ nĩ mendete atĩ mũndũ. Ũguo mũndũ narĩ agagũikia irima, ona rĩngĩ gũikia irima, ndũkamenya. Ngai witũ nĩ atũteithie. Haleluya. Ũhoro wa wĩtĩkio nĩ tũkaũhutia rũciũ. Ngai atũteithia.
na tuhutie wĩtĩkio na njĩra njariĩ. Ngai atũteithia rũciũ mahoinĩ ma hwainĩ nĩ tũkahunjia ũhoro wa wĩtĩkio. No ũkorwo arĩ mũrigo ũrĩa ũigĩrĩire ciande-inĩ. Na wĩtĩkio rĩ ndũkuagwo ũguo, ugai ameni. Nĩngũmuonia mũkuĩra wa wĩtĩkio. Haiya, wĩtĩkio nĩ mwarie. Kĩrĩa gĩtũmaga maũndũ maitũ mage kũhinga nĩ tondũ wa mũkuĩra wa wĩtĩkio. Ũrĩa ũngĩkua waru tiguo ũngĩkua itumbĩ. Nĩ ũrĩ wana waru ibangĩtwo turĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ waru, gũtirĩ waru cigana matumbĩ. Cigaga kũbangwo turĩ-inĩ nĩkĩ? Ta njĩra kana nĩ ũrĩ wona waru ibangĩtwo turĩ-inĩ. Nĩ ũrĩ wona matumbĩ maikĩtio ngũnia. Tiga maya marathondekwo nĩ China. Ũyũ nake agatuonia ũhoro mũ China. Athondeka matumbĩ ma plastic na mĩcere ya plastic na agatwenderia. Mĩcere ĩranunga kũ plastic kũguma. Ngai arogitĩra andũ a kanitha wa Theophilus Church mahande irio ciao. Ngai arotũteithia. Ugai ameni. Nikio nĩ ndĩrĩagĩra mũtu wa gĩthĩi. Nĩ ona mũtu mũgĩtinda mũkĩgathĩrĩria. Ndĩaga wa gĩthĩi wa mbembe ciakwa cia kwĩhandĩra. Na nĩguo ngũtũra ndĩte. Na woka nĩguo ngũheaga. Kwĩ mũndũ anjĩra, mũrĩ angĩ mena njirũ. Ngĩmwĩra ikwenja tuonaga tarĩ ya white. Ona tarĩ Bishop ũrĩa wa ino njirũ. Nĩwe tũmĩte matũ makwa maikare me matũ mabage. Matũ manene. Bwana asifiwe sana. Mũrigo-inĩ ũyũ rĩ, rũciũ Ngai witũ angĩtwĩtĩkĩria na angĩtwĩhokera rĩ, mũtikĩreke tũkĩrore ũhoro wa mũrigo wa wĩtĩkio. Na ndakũria atĩrĩrĩ, matumbĩ no magĩkuo ta ikũnia. Waru no igĩkuo na tureta matumbĩ. Mũkuĩra wa wĩtĩkio rĩ, githĩ tiguo tũrakĩenda kũmenya tũkũũkua atĩa. Nĩgetha twetĩkio ũndũ ũkahinga na tũkawona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũteithia. Ndũkĩndirikane mahoya-inĩ mũno na niĩ ngũririkane mahoya-inĩ. Nĩgetha Ngai atwĩhokere. Bwana asifiwe sana. Kũmenya ũrĩa tũgũkua wĩtĩkio. Hallelujah. Wenda gũkua wĩtĩkio waku na tureya ya matumbĩ wĩkĩre waru. Tondũ ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, andũ nĩ mathogothanagia wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Tũtigũthogothania wĩtĩkio witũ ithuĩ. Na tũtigwĩtĩkia wĩtĩkio watũmwo atĩ ũrĩa wandĩkĩtwo thara. Tũraũruta kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na ndĩroiga ũcio wĩ thara-inĩ nĩ mũũru nĩguo mũrutĩtwo kĩrĩra naguo. Na nĩ harĩ ũngĩ wetagwo nĩ harĩ wĩtĩkio watũmwo na nĩ harĩ ũngĩ wetagwo nĩ Senecrate. Wĩtĩkio watuĩka atĩ anga wacokanĩrĩrio nĩ Bishop anga magana maigana. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na indo ciothe cionekaga na iria itonekaga na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Ndĩciũĩ. Ona ingĩkugĩra thara haha rĩ, ũngĩrigwo karĩ ũrĩ mwĩnake. Nĩ mũkuga ameni. Bwana asifiwe sana. Ti wĩtĩkio ũcio ndĩrenda tũmenye ũhoro waguo. Ti wĩtĩkio ũcio watũmwo wĩ thara-inĩ na ti wĩtĩkio ũcio wa Senecrate. Ũrĩa wĩ thara-inĩ nĩ wĩtĩkio maita merĩ. Na ndiroiga nĩ mũũru. Ndĩratuongerera wa gatatũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe na Ngai wĩ mũthingu. Nĩ thengio. Tũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ ũgitĩri ũrĩa ũgitĩrĩte naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa security ĩrĩa ũhete. Nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi
aya marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa kũraihu. Aya Ngai kĩgongona kĩama marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku, na ũkareka thomithie andũ aku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Nĩ rũthingo tũrenda gũtũrĩkia, tũhotithie kũrũtũrĩkia. Na ithuĩ tũthirwo nĩ guoya, tũgĩe na ũrũme. Tũtigane na wĩtĩkio mwagagu, tũgĩe na wĩtĩkio na tũmenye mũkuĩre wa wĩtĩkio. Jehova tũgĩe na hinya, anointing yaku ĩtũtongorie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũtohona twacokia ngatho. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe mangĩruta indo ciao, marĩ maciaro ma mbere, marĩ icunjĩ cia 10 marĩ mĩhothi ya kwĩyendera. Wega waku reke maigane, aya marũgamaga na wĩra waku ũtukũ na mũthenya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ arotũteithia na twĩke wega, na Ngai amũrathime na mũhotanĩre. Hallelujah. Tuonane rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ. God bless you. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhetũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.